Actually, on the motion paper. The figure is there, and if he wants a clear record of what I have stated, he can go to the Hansard and get a record. Referred as County Governor, Wakahare, Office of the County Governor of Kiambu. With much ado, Mr. Speaker. Arakuire e moko-inĩ ma thirikari tondũ tu ũrĩa atũmĩte na ti maũndũ make arathiĩte gwĩka. Koguo igana kwa igana niĩ njũĩ ũcio nĩ wĩra wa thirikari, na ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩria tuone atĩ thirikari o ta ũrĩa njũĩ nĩ ĩkaga nĩ ĩkũnyitanĩra na ithuĩ na ũhoro ũcio ũtuĩke gũteithania na family. Na mimi chenye ninasaomba kwa sahi, President Uhuru Kenyatta na Matiang'i, uchunguzi fanywe mara moja kama Cyrus Omondi Gearbox hajasikwa. Ya pili, sisi kama jamii hakuna maneno tunasaongea sababu tujapata mpango yoyote kutoka kwa official county government na wapa tujakaa chini. Majina naitwa Millicent Achieng' Odhiambo, mama yake Cyrus. Kitu ningetaka kujua, wafanye uchunguzi nijue ni nini imeua Cyrus, kwa maana Cyrus alitoka hapa akiwa mzima.